Nĩ mothiũ mainamu marĩa marĩ aruti a wĩra mũgũnda-inĩ wa mahũa wa Karuturi mwena wa Naivasha na arĩa rĩu mekorete ngurunga-inĩ cia mĩnyamarĩko thutha wa gũikarĩrio mĩcara yao ĩrĩa mehokete ĩmahatũrĩre maũndũ matiganĩte ma mũtũrĩre. Kuna kitu inaitwa malimbukizi ya mshahara ama years of service ama gratuity. Hiyo ndio tunahitaji. Tumekuwa tukiimba tukirudia ya kwamba tulipo wale watu mnaona hapa wote wamesimama hapa. Hiyo pesa hakuna mtu amewahi kulipwa. Makiuna njara rĩu nĩ mĩaka 4 na makĩria kuma rĩrĩa kĩganda kĩu kĩahagũkire na mbeca ciao mũigana wa ciringi milioni 200 na igeria rĩao rĩa gwetha kĩhoto igoti-inĩ rĩkoretwo rĩgĩcingimana kuona cira wao ũkoretwo ũkiunithio icocoro. Sisi tumeteseka zaidi. Watoto wetu hatuna vile tunaweza kufanya. Hata tumekosa vile tunaweza kukula. Tunakaa kwa hii manyumba kama watu maskini. Rĩu marenda mũcirithania mũnene David Maraga gũkorwo akĩmateithĩrĩria gũkinyĩra kĩhoto kĩao kuona indo imwe cia kambuni ĩno nĩ ciambĩrĩirie gũtahwo nĩ bengi ya CFC ĩrĩa ĩkoretwo ĩiyũkĩtie ũramati wa kĩganda kĩu. They are selling the polythene papers, greenhouse polythene papers. They already sold them. They are not there. They are going on selling the other properties like the grading buckets. Ũhoro-inĩ ũngĩ nĩ atĩ bengi ya KCB nĩyo bengi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendererwo mũno harĩ kũheana motungata ma kĩmbeca yumĩtwo thutha nĩ bengi ya Equity na Cooperative. Ũhoro ũyũ arĩ kuma na bengi ici gũkorwo ikĩhota gwĩtiria nditi nene cia kũhorokera kwa umithio ũrĩa ũkoretwo ũkiumana na kũhĩtũkio kwa watho wa ngombo kũrĩ mabengi. We have seen that the earnings per share has grown by 19% in half 1 2018 compared to 14.4% decline at the same period last year. There was also an increase of 6.4% in net interest income. Muthia kambuni cia ũkinyanĩria bũrũri-inĩ nĩ irĩkĩtie kũhinga raini cia thimũ iria itakoretwo ciandĩkithĩtio na ũrũngĩrĩru. Ũndũ ũyũ arĩ kũrũmĩrĩra watho ũrĩa wĩrĩga kũrutwo kiumia gĩthiru nĩ rũhonge rwa kũramata ũkinyanĩria bũrũri-inĩ rwa Communications Authority. It was further noted that hawking of SIM cards was still rampant, and in some cases the agents were also charging buyers an additional fee for registration. Nginyanagia na rĩu makĩria ma raini 600 kuma kũrĩ kambuni 3 cia ũkinyanĩria nĩcio irĩkĩtie kũhingwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma metha-inĩ ya wonjoria, njĩtagwo Njoki wa Ngũgĩ.